kiririe na haria uratonyi tera kuri ore ngai akurathime na gwike wega we urathikiriria kameme kayo kamuinge thini wa mutambo wa Facebook kameme official karibu sana we urathikiriria thini wa online ngai akurathime na gwike wega in few minutes kana few seconds to gukorwo tukiingira thini wa Kameme TV asanti sana ngai witu akire mwega na nidona ni dake igero ginya ke ino ni rachaji aya ena ino ina ini ni renywa mwaki ni re all right atodito orowega na ni juwe ni tugukorwo tugitwarana nawe muthenya wa umuthe kwe maundu maige kwe ma mohiki kwe na mothoni na nikuria ndo mumarathi kuhurukia edwa ao tukamahe pole nyingi muno nikuria ndo mena birthday cia we wish you a happy birthday kwoguo wewe haria uri we igue ngai ni akwendete ona nikuria ndo thaici mari wira nao acio twamarathira ati mati gucoka hwaini moko matheri mekuinuka mwe na indo akorwo umiriri na gatithi gaku umire we ucoke na indo hwaini ndukone mutino akorwo umiriri na matatu yaku ucoke na indo mutikoime ugwo ta muhakori wa bunda kana ta muthika cuwe muikare mucoke mukire na indo tondu ugwo niguo tukwere na ithuĩ twahoya kĩrathimo kĩa ngai twahoya show ĩno ĩthiĩ wega ĩrehe matunda mega na kũgĩe na mũndũ ũgũteithĩka thĩinĩ wa show ĩno tũkiuge amen ithĩtigwo mũndũ ũgwĩtwo Stacy rĩu twĩna mũthuri ũgwĩtwo Njũgũna na arĩ haha na bairo yakwa ngwĩciria tiagaka niko kana ũkĩnjarĩria bairo ĩna mũtwe nĩ ũkũnjarĩria bairo ya mwangi wa gatoto tondũ ĩno nĩ ĩgũcinya mbica twaingĩra tv-inĩ ti njega ũgũcaria wegwa atĩa tha ici atirĩ thĩna no gũikia kĩndũ ndũkamake mwana itũ aya ũmũthĩ arĩ mweri 21 mweri wa kenda 2024 tũrambĩria na mũndũ ũgwĩtwo David Njũgũna Ndego. David Njũgũna. Mũndũ ũgwĩtwo gĩtwarwo nĩ akinya o ũrĩa ngũmwĩrĩte ni ndirĩ wa maheni nĩ akinya na gĩtwarwo akĩrĩ sawa gĩtwarwo ĩ mwega ĩbichonjo tokuhorera no kuhorera ĩni ĩni ndona waikara wewe na jacket ya Jessica kwĩ na ũru ĩno ĩtagwo kombatu yes na gũtirĩ na ũru asa gũtirĩ na ũru ũraire mũgithi aya asa mũgithi nĩ warĩ kũrĩa ndaiguire ũrathiĩ ũratukania mĩkwekwe na ũrĩa ũratukania mĩkwekwe ũcio nĩ wa mweri ithano mĩkwekwe na okay wa mweri ithano sasa wa karibu no mũthĩ rĩ mũthĩ ndĩrathiĩ harĩa Dabi place ĩĩ twĩna bathi ndĩ ya mũthee ndegenye alright yes rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka rĩ ĩndũ gũkĩa kĩndũ pocket money nĩ ũndũ wa karũgendo kau nĩ getha ndakĩrũgama handũ rĩ gakĩgũra no ũkorwo no ndore yes mwana ni deka baba uhoro se nyoku approve ne mudo gwetwo Stacy na wena wa bima udumo si mato baba leo dreda leo bisha o make sure sio ve siguro no viguro tu na sei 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 muire doki muetie mutabo kam tu muita baba gao se ni woke ti oro leo yes ai korakio kana naki ni woro ko all right haya thank you karibu sana thank you haya usene mudo gwetwo gitoro na dai now rutu na mudo gwetwo David Njũgũna kuma kuria itura ritagwo David Njũgũna umite itura ritagwo atia Kantafu Kantafu all right no woka gwetha yoka kuza na orire mweri 28 last month ndimurutite thibitari Mathare na aurire muthurwa no ni gatoroka huririe kanini akiuma mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa rĩ ena ũkũrũ wa mĩaka igana arorete 27 nyineho ĩĩ ũyũ nĩ wakua kaigana nĩ wa mũico nĩ wa mũico pole sana ũhoro wa mwambĩrĩria ũyũ wa meciria mwana ũyũ meciria reke ndimenyaga wega ndingĩmĩhota kuga nĩ wega nĩ mũgima kana e mwana nĩ aciarĩtwo na gathĩna nĩ acereirwo gũciarwo akagucia maĩ mandanwo aambĩrĩirie treatment mwana wa mathaa merĩ kuma nda na nĩ ngĩgianĩte nake tondũ ona ndiana mũiga mũciĩ tondũ nĩ ngianĩte nake kinya ona nĩ mũkinyu form 4 ũguo
kugeria kuona ka ni nguhota kumwapudeti wega. Leo twatha matumwe Nairobi tugithie Canterbury thena abreirie 2019 kedo March 2019 akiabelia kuhigisha na meshiria all right no bereyo dakoragwo na wathe wa meshiria dakoragwo no ni ari na kiriganiro kiru mundu ni mwana utangituma ona riwo ndungi mutume kiriganiro kiru mundu ungiamutumire dukaine dekore dekoririkana kiru mutumire na neguthia tigirire ngimwedi wa mwedi wa duka besha agacoka atari kindu all right pole sana torali horo yige mudo gwitwa mwana kio gwitwa Degwa na ive ego ku David Juguna na ni joy ihida itare kura yihu ne tugoro tugikirio bisha cia mudo gwitwa Mr. Degwa ure wori de mweli mwaka oyo ndetigu na deta nyite ogeni areri akame TV muri ega good morning asante sana ni todo wa ukoro muhigureire kameme TV rushini rwa umuthi tukwa ya gaibi toro muradi mana mweke wega ni kuri station ni nyingi muno mutigire no muthenya wa umuthi muona ati muhigurire janjo ni guo tunyitanire na ni gwaria kirathimo kia gai gikoroke iguru ryanyu riu umuthi rushu ginya tene dan tene ni todo inyu muri andu afata favor ya gai yero ikara hamwe na inyu na kuri guo thi urithie maundu maku makwagirire thini wa ritwa ria Jesu karibu sana thini wa tavalera ya kameme amin ya janjo thini wa kameme FM na kameme TV tuwe na mudhuri ugwitwo David Njuguna aretha mudu ugwitwo Degwa Degwa ni murio na orire orire omwaka oyo na bisha yake ne gukorwe giuka no in the meantime nyabe gulirikani we na wedera we fage uhure star 466 hash wahura star 466 hash ukuheo boxi idhadatu waheo boxi idhadatu shagura boxi emwe iyo ina ido shiaku ulirikane ate urahura star 466 hash ukorwo ukihoyo boxi si idhadatu chagure emwe yayo niyo yahota gukorwo igiguteithia tondu ciothe cikiri na mbeca no ni mbeca itiganite hena mbeca nini muno kindu ciringi igana ria kindu ciringi igana nginya ciringi ngiri magana matatu ma mirongo itano riu we ugucagura boxi imwe tuthi mwena uri ungi Mr. Njuguna riu ri nyina wanjira eho eho ni uramwirite ni uguka ni oyo ubwo ni guka ni murarikanire wega ni turarikanire wega ni ngihotire guka nake tonake twathamira na kuu ni agire thina wa mwiri tondu ndangihota guthii no riu no athire riu na kamuti to neta ni agire thina wa mahindi kuguru na mugongo riu guthii hanene no riu no ngoriguo ndi na hinya wa kukombora ngari ni undu ndukamakena riu ni kio kiri guku tondu nayo ri muciari umarugamirire yes riu wanjira Njuguna orire mwaka uyu mweri wa igana ne mweri 28 last month mweri wa kanana 28 August na ne thiru kete muno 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 ngigeria kumwera au nande kiokere guku kwa janjo wajira ni akoretwo na wathe na Njuguna ni akoragwo ena fujo I'm sorry Degwa fujo ria ni erega guka kuruta ri that ni mundu mwihore ndarete kogu ndare fujo no ni nigetha de mutu ari aga kome mathare ri ni twati de te kliniki to muthe twati de kliniki ne to kishoka to kinoka following day to do hadu dadi aka kake waro ari ngiukira gatene agukaniria nanie akiambiriria kuhura gaido nyumba agithea ko ni mitungija riu finally nina kejera thie kwara e hagu ndoka nigu na ndume kundeithia kumunyita okay akihura nyina uru muno ona ni nda uri to gukumbaru muno pole leu no ne gwe ma adu ma moka makindeithia tukimu hagi mutwara ngimucokia mathare kugo ne ana kometa mathare just a month nigetha heyo adicha ju ni ari atoro ringi mathare Madhara ni kuma 2019 mweri wetatu. Hoidio ni guwa beririe. Ne na nogu dadi rege kibuku tota hedo negeda demoto walele. Ne hedo daumaga na kuge waka wera Nairobi. Ego waka kuweza uposho Nairobi. All right.
Nedanyita horosho kugu wadha waka wameshiri na kwa bilia clinics ya madhale kuma 2019. Alright, nekura mbodo wetu washege akikoni ukuto harugulia bisheo zaini wa mutabo wakame me TV na nejue stacy niye kila bisheo zaini wa kame me official fan page zaini wa Facebook na jejoe gaini yako tutaidhia mbodo wetu idawa degwa ilo leo wale liye mbodo wetu degwa kana mbodo kukoro onete degwa hali yari umuwele wewe wakame me mwanakio shiu hali yari mudo ge corona reporti mwegi ni magejele ya gwe kulehera mudo na maleri mudo ge koronete mwa degwa ni de woko gwaka meme na no maleri maniare na no ahote kuginyeria mwana ucio ulea gwe kulwa muonete. Alright, agikora nuwane temudu isho wetu wa degwa na idha wake ego ku David Jogonanewe tuleza haikone muwane te please alalina na idhwe na nitoku kora tukenyita nilana idha wa degwa neguira kakikora we na lifoti yo the igirathi ni wa Facebook Manyari Original uthi odomire message hau na no halina abaya huweleke tena 901 uthira na abeo odomire WhatsApp tumenye neatea ule idha wa degwa. Dada ume, hivyo netuwabiri ya weira. Jethara hile bisha ikuwa weki harurukio, nani joe nego kuwa weki harurukio vini wa screen ya Kameme TV. Hivyo netuwajia weira na kutio na adru to weather na togo wetia, hivyo to utakavirosio free of charge. Na hivyo kiri kila tuwe daga noma hoya. Kumu hoya gira muno, atoka wa ito tanide Kameme damu ne tu muhoya gara muno tukagwa wirocio ngai amuteithie ni wira murito totari utanie riri tiri mbere arunikura ri ni ria gatatu na riri ya gatatu kogo no wira murito ni wira murito iyo na totari ureta oni thi jururite muno igu thi guthingia geragia kwa baba posta si polisi ki dokamaka gukava ri to nyitanira hamwe na weri wira ni wahotha utre daume na ugia na wetikio usoke mwena ori ungi kwinu ngari ni ukwa ni gutiga details iria turafatara na ni tugukwariria na tukagia na wasi wasi na njui tondu nyina wa degwa ni aratu irorera na ni aratu igwa ekuria kantafu agaithike ahorere wira ni twawajia ngai akurathimi. Thank you so much data ume igwe asia gina oto tokoro to kenyitanira nao ndo akiona no waigi ni aige asanti sana. God bless you. Okay then ni kantafu to no no he ka ndugu kiuragia no ka gwati igia gikira meta boine ndena mudu modo magana ke Kenya politiki ni kwe printing no dera menyire thuthaine na kyo shiru karugano wake eta kwao Stephen Joshua Muirure Stephen Joshua Muirure ya ka graphic designer and communication no mudu ramenyi thirie ri ni murata guo ngi ni mutunganaga wetago Dan riu ri ati wajira utwathomaga nake eta kwao Stephen Joshua Muirure Stephen no ne hani nake toja Joshua Muirure Muirure no ditu uzire ugenda kuforo umuone wega ri nida ayo datu corona kanitha ni ahete ni athiurukite ni akuru na fata muno na we ina mucio wakwa ikatiriri tondwe ngire ndure na namba yakwa ndire ndire haya uguthi undumire mbica cia mundu ucio kwandikira namba haha atho maga ku mwaka uriku ndingo tikana ni mwana waku mwana wakwa wakaigana reke juge ni wakeri ndwa mishire ini short ndoka makesio thani ciaku ni riu ri tondu wina namba hau ri uthie undumire mbica ya mwanake ucio nitugukorwo tukianiria ndumana namba iyo sawa sawa no mugeithie muno kwoguo ekaga graphic design and communication alright aya noiwe aya riu ndienda uthie mwena ucio hau wina kanamba ri nitwahuthia wira ndukariganirwo ni kundumira aya ndingiriganirwo tondu aturaga toro ndathiake urwa rungie ndukamake ndarundu ekagira ikaragaku
tujikana nake mucie horera riu tono wa henaba riu dienda riu usoke mwena uri ungi riu nawe wa kinyoro uguo kana woyana undumire ritiguo animenya ni atia aya sasa thank you and god bless you thank you usina mudo ugwito ithe wa haro ni degwa stay simonie ithe wa haro ni degwa uri turetha thaici na nitukwenda mbica ya rukio thini wa screen ya Kameme TV na mwana kyocio egwitwo na gwecia ni githeta thikagiria Kameme oyo uretwo Steven Joshua Muirole aya leo Steven Joshua Muirole tumana vava wanyu guko na ni adirikania twathomaga nawe ni hera twari andu aingi no wandumira ni gukorwo ngimumenya thank you then atore hero mugeni ucio ogeni gwoto thi na mbere na kuhena utugeta uyu but in the meantime ni era gukuririkania ate ugihora star 466 hash ukorwo ukiheo box ithathatu waheo box ithathatu ukorwo ukifatara tu ucagure box imwe wacagura box imwe iyo niyo ukorwo ikiri na indo ciaku all right Steven Joshua Muirole Steven Joshua Muirole no me yakambe igi Stacy no enere ora gadwale do siali to tukirekia to kirekigerio March 1999 mari mwakomwe all right ubu nugo twakire uko modhio macio ni miaka ikaneyo 25 years modhio macio mwe kana mari to machino mariganire na it was a big department graphic arts and communication yale department yo yari na adwa igene kuri mokaga hwaine and I used to be their class representative yes kwai gone the head adwa siange gake hatire thena leuri hatire thena the head mudu mwe ha gitwaro du oh good maito nene tugwetereire karibu sana jesu ni mureithi itungiuka muthaigira jesu ni mureithi itungiuka bas no yitwa netwara hura ohani riu tenda riu negerwo microphone ni mwana kicio ugwitwo gitowero oh good ate we got ya sigwa wita gitowero akiri kana ya tognyamboga siothe tondu gitoro githe duyo namboga ni ikoragwo siyo gitoro na miji ikura do maruga marigo maria makorugo keru no gitowero karibuni sana leuri nejo mureheto ko ne maundu na poleni sana weta kwati amaitu mere waithira mwangi mere waithira na ke mothe weta kwate ditogo Joram Mwangi Joram all right atiriri jo bwana Joram yes please ni kwale mudu weta go Baraki na Baram ni kwale Baram na Baraki yeah no wale hiti uri ungiguthie kuruma andu angai Baraki ni wale hire Baram oh Barak ni wale hire Baram Baram all right aya stay this one no anita atino wale hete uri unge bana kya kire hau Baram aga kya tya akarumia dwake bas ni gugu thomera mati kamashu bwana Joram yes please ajira tiriri niki kya murehe guku ithwe toka gukore tondu wa thina te mwana witu wa gatano wetago David Maina Mwangi na Admodo Mugima kuma hede atwaganirwo nake na mumeta itura ririko tumeta itura rietago Greystone thiini wa Gatanga division oh Gatanga Muranga yeah all right hakuwena kihiyo mwiri kuri andu Gatanga yumite all right yeah meure karibuni sana. Thank you very much. Murugwitwo David Maina.
arorireri David Maina orire 2008 na kuma hedi tutitwa mwana orire ku orire ku Nairobi uko Nairobi yeah all right na wakaigana na wagatano na wagatano eh nyina Maina we mwega leo ri Maina ni wagatano ndo ri mwathuri ni turiganagirwo na sada hititie na leo ri Maina atoreire guko Nairobi e mugima arutaga wiro riko wa makanga makanga yeah a arutagira stage riko kana gari siako arutaga kwa dadora yeah all right 2008 yeah oh ni ari na family asa Maina ni wagushiaru mwako riko 1987 Makiuga Maina ndaroneka. Na nayo nwe guko na irofu gukire maundu maingi moya kiigwa mundu akiri oho ri. Wagitiga gutinda ogikate. All right. Mundu ogwitwo gitoero ano mundu gwitwo chano. Omuze twina ripoti ya mugunda. Ni ugukinjira ne tomorrow ha. Ne riko. Oya dafu. All right, guridikani ate Babu Land Limited magikungwira miaka mugwanja ya ukoro makiheana utungata wa migunda na ngundu riu ni mena kihitahitano riu no gwatire ngari mutheba wa Probox Demio ona Fielder aikoro ni ukurumirira makinya maya aikoro he mbeca urariha o ciringi ngiri ikumi ni irakwetigitio umwe aikoro he thiri urariha wa broti o ciringi ngiri ikumi irakwetigitio umwe aikoro he broti ukugura wa shiringi ngiri ikumi igakwetigitio umwe na uririkane kuri ona iho ingi mwaki ona ningi shopping vouchers ona ningi kindu gigwetwo tigiti cia guthii holiday kuria mwena wa Mombatha ugetha mbere na macumbi na makiri na offer cia migunda kundu gutiganite Malindi mena mugunda besa makuhurire ithanwa na ndirenda uhure 0707 177 177 0707 177 177 1 the Habu Land Limited. Oni ginya ukoro wina kingoto letha ishi ura hura *466#. Ta hura *466#. Ura heyo box ichio idadatu. Choose one box. Modo uretu Elias. Gigi, congratulations. Elias Gigi tha ishi nwe wina beshiria nyigi mono ena 86,500. Ndenda hore *466# box ni ithatha to choose one box rĩu rĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa aciari a David Maina na rĩu agĩkĩũririo ro ũguo kuma 2008 nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana na ĩyo nĩ kuma 2008 nginya 2018 ĩyo nĩ mĩaka ikũmi na tĩguo na koguo tũraria ũhoro wa mĩaka ikũmi na ĩtatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ orire na nĩ kĩeha nĩ wanyua mbere ni wagatano nĩ kĩeha tondũ mũndũ atakĩrĩ amenyeka kũrĩa athiire ti gũthiĩ kwathikirwo andũ makĩhinge kĩci ĩyo nguona handũ hau nĩ harĩ ona thĩna ona nĩguo njĩra ngai mwathani ndiĩ ndaiganĩra tondũ ndikaiganĩra itendamona tondũ ndakuire ngĩthika ndiganĩrwo niĩ twathoma marĩko thĩinĩ wa marĩko ikũmi na ĩmwe mwari wa 23 oiga atĩrĩrĩ na nĩ Jesũ oigire ti atĩ nĩ mũndũ oro ũguo oigire atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ gĩthenge kana kĩng'ũke kĩikie iria-inĩ na ũkorwo ũndũ ũcio woiga ũtarĩ na nganja ngoro-inĩ yaku ũndũ ũcio nĩ ũkahingĩrio inyuĩ mũkire gũkũ mwĩna wĩtĩkio nĩ njũĩ ũguo gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩ mbere yanyu ngai nĩ egũgĩturũra githĩ tiguo rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ithe wa David warĩrie Maina ta nĩ njũĩ wĩ mwĩtĩkia na mũgambo ũcio ngai no awĩkĩre mũrurumo wĩkĩrwo mũrurumo ũkinya kĩrĩa kũraithio tangĩhota gũkinya mũrurumo ũcio ũtũre njĩra tũhote gũthiĩ tũkore kũrĩa Maina arĩ na mũgambo ũcio waku nĩ wa bata mũno ithe wa Maina rĩrĩa Maina ũmwĩre we Maina niĩ nĩ baba wanyu mũndũ ũgwĩtwo Joram Mwangi na ndĩ gũkũ kwa njanjo harĩa ũrĩa angĩkorwo nĩ ũranjigua na akorwo he mũndũ ũĩ Maina harĩa arĩ nĩ atwĩre
Yo. Eh. Okay. Ni gisokia gatho ni kahinda kau na juge maina todu wewe mwana wako wa gatano ndakwendete kana ukendu ni ya brother siaku nginya mwanyu makwendete muno na ni muragia ni atia magika nigetha makuone ndikire kwa jajo Kameme FM nigetha duike wako wakuga angekorwo nuranyona haria ndidaike no ona kana korwo nurajigua okana omundu ugikorwa kijigua mwanake ucio wakwa etagwo David Maina Mwangi na ningi muhoya uri ungimenya kuri angikorwa ri no atuike wako tuteithia nigetha tukione mwana tondu mwana atakwite naka anagathikwo gwicia kwa mundu no wiciragia no agoka uguo nitukwendete Maina brother siaku ni kwenda ona tunacio guko na si hau kianda na nginya mwarwa wanyu kwa rakaro na tata wanyu wa jiko na riu ingiuga ungikorwo ni warakaritio ni nie na njira ya muthemba nino ni ndakure no guria undekere ni to nindu andakaritie to ni nguririkana he hindi wanyitetwo na ngituika wa gukuruta Kiambu na tugitiganira wega ati ni wathina ni tukionana no riu ndingiuga Ngai aguteithie kuri uri na ingigakuona ukite ni twacokia ngatho muno kwi Ngai ni tondu no tuturatumwe hokete na hinda ni tuhetwo kahinda ga gukorwo tukiaranĩria nawe o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Asante. Thank you very much. Nĩ ndĩrenda nyina wa Maina nake arĩrie na ciugo nguhĩ rĩo ndĩrenda wĩre tu na wĩre Maina acoke mũciĩ gũtirĩ ũndũ njogu ta mwĩre ũguo. Maina nĩ niĩ mamu wanyu mĩrĩ wa ithĩra ndĩ gũkũ gwa Kameme njukite gwetha ni tondu Maina ni ui ni ndakwendete ona ria wari guku Nairobi ni ndakwiraga woka ndugaikare muno na riu ni tukite gugwetha na ni tukwendete Maina coka na mucii ona korohe ihitia wahitiirwo ri tuika wa kurekania na ithie ni tukurekeira ni tukwendete asante Maina ni wayeririo ni aciari yaku na mehaha na ni jua muciari wa mundu muciari wa mundu ni Ngai yake yake ari kana itiguo koguo ni no nyende agikorwo ona korwo ni wahitiirio ni mundu uigno maundu macio coka na mucii wega umaga na mucii andu ari me muoyo niguo mangihota gukurathima kana tiguo andu ari me muoyo niguo mangihota gukurathima koguo Maina yumirie all right riu ri ndenda mume na mbica ni njuĩ ni mwatiga gitwero ni egubangana nacio na mugie na wĩtĩkio atĩ wĩra ũcio nĩ twawambĩrĩria na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai Ngai amũrathime mũngĩona mũndũ ũyũ waingĩra ena thuti ĩno ũyũ netagwo Dani arenda gũthoma mohoro na toguo tũikarĩire gĩthaa gĩake Ngai amũrathime na amwĩke wega mwakinya kũu mũngeithanĩrie thank you ĩno netabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na ũkũigĩrĩrwo hau microphone na ni derwo ni mundu gwitwo Mwangi wa Hira ni adirikania mariko macio methaini wa Zakaria inya muhari wa mugwanja maria moragia wekire magiki we witaki koguo kirima ogothe kibere ito no nginya gye gutheka theini wa ritwa ria Jesu all right thank you dona mundu gwitwo Dan okay tuthomere mohoro na dere we bifage oro leo na kuhura star 466 hash okuheo boxi dada tu waheo boxi dada tu ugushagura boxi imwe star 466 hash boxi imwe yaku niyo egukorwo egikuonjoria kana egikururugia mukuru wa thina hura star 466 hash maundu maku magikare makiri chonjo nie gicokereria ni ndiroka tuthie na mbere over to you Dan Wainaina.